Mĩaka 56 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, athuri na atumia arĩa manyitire itemi inene mbara-inĩ ya kũingatithia mũthũngũ matũraga mahoyaga thirikari ĩmaririkane. No rĩu marĩririkanagwo na barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyitithania kauntĩ 4 iria nĩcio Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua ta ũrĩa minista wa barabara James Macharia aratarĩria. Barabara irauma kũrĩa Kenyona na Gatura kũrĩa Gatanga igathi Kĩrĩma igũrũ kwĩtagwo Kĩambiri igathi Njabine kuma we igathi nginya kũrĩa gwĩtagwo Naivasha. Koguo andũ a mwena ũyũ makanyitithanio na mwena ũrĩa ũngĩ wa Rift Valley. No rĩu tondũ barabara ĩno nĩ gwakwo ngũkĩnya tũgũteithĩka mũno makĩria twĩ ngari nini mũno gũkũ itukuaga, no rĩu tũkuona ngari cimĩte mĩena na mĩena cionka cigatũgĩra gũkũ twĩna Njabine haha kũndũ kũu nĩ gũkũragio kĩndũ ta waru na mboga na gatharĩka, ngwĩciria nginya thoko itũ nĩ gũkorwo ĩ njega. Barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩrio gwakwo mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire nĩ ya kilomita 540 na ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩa ciringi birioni 30. Bara ĩno ya Mau Mau tuongerera bara icio ciothe turongerera cia gũtũma network ĩtuĩke complete ĩna kilomita 540 igacoka garama yake ni kĩndũ birioni 30. Na ningĩ tũrauga nĩ bara ya bata mũno ĩrĩa tũtingĩtake chances kũhe andũ matoĩ wĩra. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio nĩ barabara ĩno hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Aberdares nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra nĩ gũthũkanga gwa barabara ĩyo. Ndona nĩ ta tũgũthiĩ na mbere rĩu tondũ kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũru mũno, tũkĩambatĩrĩra kũrĩa tũgĩthiĩ Kangarĩ nĩ bara nĩ thũku, tũgĩthiĩ kũrĩa Kangĩma Murang'a Nairobi tũkĩambatĩrĩra ũguo bara ĩno itũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ndenderũ mũno, ngari nĩ iremagwo nĩ gũthiĩ thabarĩ mũno. Rĩu maugĩte wona yarĩka matũra mao nĩ megũkũra kuona aingĩ ao nĩ arĩmi, no matũraga na hathara kuona magetha mao moragĩra mĩgũnda-inĩ yao gũkũ magĩcokeria thirikari ya Jubilee ngatho. No tũrĩme ona mbembe nĩ tũrĩmaga, macani nĩ tũrĩ, no tũrĩme mbembe, mboga tũhote kwendia ona nyanya, no rĩu gũkũ mboga nĩ irĩmagwo na ikarema gũthiĩ ikabuthĩra mũgũnda tondũ gũtirĩ na kũndũ ũngĩthiĩ kwendia, gũtinangagĩrie ng'ombe. Tũrona ta mũrĩmi wa macani we wĩ gũkũ nĩ ahinyĩrĩkaga mũno, mũndũ ũyũ nĩ arathĩnĩka kĩroko okĩra athi macani-inĩ na mbura atinde akiurĩrwo atware macani ngari kũgĩra nĩ thĩna, we angĩrĩma mboga ciake no ethire mũndũ wa nduthi ũrĩa we o mweri angĩũka angore ndĩmwĩraga nĩ kawaida nĩ kũmũringa. Macharia oroho nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ene kandarathi arĩa mararuta wĩra wa gwaka barabara Kiundutho, akiuga gũkinyagia rĩu kambuni 15 cia waki nĩ cirĩkĩtie kũimwo mawĩra ma thirikari. Contractor amwe tũhete wĩra makaremwo nĩ kũruta wĩra, na bara ici nĩ mũgona gũkũ ũrĩa kũhuana kwĩna irĩma na njũĩ, tũtingĩhota kũhe contractor matahota kũruta wĩra. Na to gũkũ contractor arĩa mataruta wĩra nĩ blacklisted. Already twina contractor 15 blacklisted. Ati acio na mangĩka atĩa ona kilomita 1 tũtingĩmahe wĩra, na nĩguo tũgũthiĩ na mbere gwĩka. Waki wa barabara ĩno ya Mau Mau karugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Icicĩ Kangĩma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.